tũkĩgĩe ningĩ. Aikari a gĩcagi kĩa Manguo taũni-inĩ ya Nyahururu maraire heho-inĩ thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka na gũcina nyũmba ciao, kũrĩa indo cia mamirioni ma mbeca irathũkangirio. Kũringana na aikari aya, mwaki ũyũ ũrambĩrĩirie nyũmba-inĩ ĩmwe na thutha ũcio ũratherema nyũmba-inĩ cia mbaũ na matinahota gũthara kĩndũ ona kĩ. Kũrĩ mũthenya wa ira ũtukũ nĩguo tũragĩire na mwaki ũyũ, na mwaki ũroka na ũracina nyũmba buroti ng'ima ĩrarĩ na families 13 na gũtirĩ kĩndũ kĩrahotire kuoererwo. Aikari aya nĩmongereire kuga atĩ igeria rĩao rĩa kũhoria mwaki ũyũ hamwe na thima mwaki cia kuma Laikipia rĩtinakinyanĩra, tondũ mwaki ũyũ nĩ ũratheremaga na ihenya mũno kumana na rũhuho rũnene rũrĩa rũrarĩ kuo. Mwaki ũcio ũraumĩrire mathaa ma ũtukũ mũno thaa 7, na rĩu ningĩ ihinda rĩu gũtirarĩ na ũndũ ũngĩratũmire tũkorwo na alternative ĩngĩ. Rĩu tũrakĩona nĩkĩo tũragĩtanire nĩgetha andũ arĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria matũteithĩrĩrie. MCA wa Igwamĩtĩ Joseph Kĩgũrũ nĩaugĩte gũtirĩ mũndũ ũraguraririo mũtino-inĩ ũyũ. Kĩgũrũ nĩaugire arĩa mahutĩtio nĩ mwaki ũcio nĩmegũteithĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩgetha macokererie mĩtũrĩre yao. Tũhang'ĩte na mbeca imwe cikauma mĩhuko, iria ingĩ cikauma nako, ona gũtuĩka county government nĩ gũcoka ĩgĩkie atĩ governor twĩ hamwe nake tũracugurika, twakĩrana mũthenya wa ũmũthĩ onokorwo nĩ kwa mbunge, ndona itũra rĩakwa hĩndĩ ĩrĩa rĩrarĩra ndingĩhota gũthiĩ kũrũgama mbunge kwaria maũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.